Timu ya arume na ya nyarari muthako-ini wa IKABU cia andu aria makoragwo na mawathe kuma guku bururi-ini nicio irahotire ikereka ria mbere ria mbitika cia gitaru kia Afrika ya irathiro thutha wa kuiga thi timu cia arume na nyarari kuma Uganda thiini wa final iria irathakirwo muthenya wa ira kiharo-ini gia Kasarani. Timu ya arume irandikithia uhotani wa IKABU 58 kwa 24 guku nyarari cia Uganda ikihurwo ni Kenya na IKABU 24 kwa 8 na timu icio cieri kwigwatira tigiti wemwe kwemwe wa gukorwo igithaka thiini wa ngucanio cia gitaru kia Afrika bururi-ini wa Morocco mwaka ukite. Nasikia vizuri kwa sababu hii ilikuwa ni kama tiketi ya kwenda Morocco, na kwa sasa niko naye tiketi. Kitu kinachobakia sasa ni kutayarisha timu yangu iweze kufikia kiwango ya international competition ile ninaenda kupata. No na gukiri uguo nyabara wa timu cieri cia Uganda aronania kwaga kuiganira na maumirira mau na kuga gutirari na uigananu thiini wa mirorere ya ngucanio cia muthenya wa ira, akiuga arugamiriri thiini wa ngucanio icio ni marendagirira timu cia Kenya na gukorwo magiteaniria mawatho matiganite ma muthako ucio. Today's game has not been fair according to the way the referees did their job. The job wasn't that much fair. Oro hindi yo ningi atongoria kiama-ini kiria kinyabaraga muthako-ini uyu guku bururi-ini marakorwo makiuria teithio wa thirikari thiini wa mehaririria ma timu icio cieri, makiuga ni marabatara kimanjika kinene kia mbeca niguo gukorwo makihariria wega. Tukihariria guthie Morocco ni fund ni kwendekana muno tondu timu ino ni irenda kuharirika ikoragwo team sports na ni yendaga mahaririria maritu muno.